Tiga ngengere ĩno ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ rũri rwa thoko ya shares ĩrĩa ĩgemagio nĩ andũ mehumbĩte nguo cia rangi mũtune ceceni-inĩ nene ya Nairobi, ti andũ aingĩ makoragwo mataũkĩirwo ũrĩa thũgũrĩ mataũkĩirwo ũrĩa thũgũrĩ ĩno ĩthiaga na mbere kana mĩeke ĩrĩa ĩkoragwo nayo, ũndũ ũrĩa President William Ruto augĩte atĩ nĩ ihinda rĩa kũũcenjia augĩte atĩ nĩ ihinda rĩa kũũcenjia. I look forward, for example, to that boda boda guy. When waiting for the next customer, for the next customer, he is trading on his phone. That's really, I look forward. Instead of that boda boda guy playing gaming, gaming. Once you have the right leader in place to give leadership and direction, everything, everything gets very easily done. President augĩte atĩ ũigithia thoko-inĩ no kũgucĩrĩria Akenya aingĩ Akenya aingaingĩ wona matarĩrio ũguni ũrĩa yũkaga naguo, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ Akenya arĩa marenda kumbĩka mũthithũ wao thoko-inĩ ĩno nĩ marenda kumbĩka mũthithũ wao thoko-inĩ ĩno nĩ mona mĩeke. Thirikari ĩrĩ na mũbango wa kuongerera kambuni ciayo 10. As we prepare between 6 and 10 companies for listing in the stock exchange in the next 12 months. In the next 12 months. And I promise you we will deliver on that commitment. I also want to encourage the private sector. As we bring 10 companies, please bring 5. 10 companies, please bring 5 from the private sector. I want to confirm to you that we have very firm and strict instructions and strict instructions from the president to do whatever it takes to do away with the bureaucracy and red tape to facilitate and support investment. Thikũ-inĩ cia mbere cia ũtongoria wayo, cia mbere cia ũtongoria wayo, thirikari ĩno ĩrenda gũcenjia mawatho ma kũgucĩrĩria aigithia kĩũmbe kambuni-inĩ ciayo, ũndũ ũrĩa president eranĩire atĩ ũgũtirihwo eranĩire atĩ ũgũtirihwo thikũ-inĩ cia mbere 100 cia ũtongoria wake iria ciatigia o thikũ 60. Thikũ 60. I think the most significant thing is the power of a stock exchange to raise capital. The hustlers from Nyagatogo village had found a way of getting partners who had capital, and they had capitalized their business. We need to solve some of the barriers or continue to solve some of the barriers or continue to solve some of the barriers to both the listing and the trading and broaden participation and liquidity. Your Excellency, many times you told Kenyans, Your Excellency, many times you told Kenyans, especially when you went to the North Rift, that while they're dealing with stock theft, others are dealing with stock exchange. Now this is the securities exchange. Karibu sana, and I want to welcome everybody to Nairobi, and just to interest you, to partner with us, to partner with us. Kambuni 26 iria nĩ hamwe na kambuni ya kũramata icukĩro cia meri, kambuni meri, kambuni ya ũtambia wa maguta, kambuni cia cukari, ũndũ ũmwe na mĩkawa ĩrĩa ĩtakoretwo ĩkĩandĩkithia baita ĩkĩandĩkithia baita cikoretwo cirĩ mũbango-inĩ wa kũhingũrĩrwo mũingĩ ũigithie kana ũcigũre. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ Waru wa Nyambura.